tema ke muturire kwema ndu maingi muno thino na maga gwiciria marega matiri hinde matare mathina matiguaga ndu aya ndu mbere ya kuruta wira baba maundu ni mangi mothe ni akiri o ngure ni akiri o na nikio na mundu aikana guko ara mundu ya ciani ile na itigiuka tondu uria ngai athothege ndu ngika atia ndu ngigite ri ngiribo teraka meme kayuka muinge kirinyaga ritwa riakwa ni Richard Omugo aciari atatu mwena urungai ni macakaite kuragwa ciana cio ciangi